Thirikari nĩ ĩrutĩire kũng'ethanĩra na itoi iria ikuruhanaga na ũici wa mahiũ iria ikoretwo ikĩnyamaria mũingĩ kwa ihinda iraya thĩinĩ wa kaunti cia rũgongo rwa bũrũri. Borithi makoretwo makĩng'ethanĩra na mĩkora ĩno kwa ihinda iraya kũrĩa maikagia mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ amu ĩkoragwo na matharaita ma gĩkĩro kĩa igũrũ arĩ hamwe na mĩcinga na mĩguĩ na thumu. Magaidi pamoja na wezi wa ng'ombe wa hapa tutawapeleka safari ya kwenda one way bila kurudi. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Isiolo, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ atũgĩririe wĩrutĩri wa borithi harĩ kũgitĩra mũingĩ na oho amerira matharaita ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa makinyanĩire kũringana na ũcenjia wa tekinoronjĩ nĩguo kũgitĩra mũingĩ. Na wako na instructions, wako na maagizo ambayo ni maagizo ya kutumia sheria ya Kenya na silaha ambayo imenunuliwa na kodi ya watu wa Kenya kuhakikisha kwamba mwananchi amelindwa ili asiumizwe ama auawe na wakora na wezi wa ng'ombe. Kindiki augĩte ũyũ nĩguo mwaka wa mũthia gũkũiguĩka ũici wa mahiũ amu thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara mbara nginyo ya gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wahuka kaimana. Hii tabia potovu ya uhalifu, wizi wa mifugo, watu kuuana na kuibiana mali ya wenzao, serikali hii imeahidi ya kwamba itamaliza ukora na wizi wa ng'ombe milele na milele. Kindiki nĩ orĩtie mũingĩ ndũgaikare na hahũ na akaruta mũkana kũrĩ arĩa matabanagia ũici ũyũ oro ũndũ ũmwe na kũnyamaria mũingĩ, akiuga nĩ mekuoerwo makinya ma kĩwatho. Tutaendeshana na wewe, hakuna cha kuzungumza baina yetu kama vikosi vya usalama na wewe, na tutakufanya vile unatakikana kufanywa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau.